Cokeria ngatho mwirori wakwa ni gwitikira tutwarane kuma riria cikigerire mathaa ma kwibanga na no tugithiite na mbere wega tukiarira mwaka nigetha maimirira ma mwaka uyu matigatutige tukiri na kwirira kuingi na ni turakirwo maundu maingi muno tondu tacani twari horo wa budget umuthi naguo turari horo wa kwaraniria tukari horo wa kuhingukanira ngoro na ciuria nyingi muno atumia magakinjuria atiri muthuri wakwa ri ukiambiria o mwaka ri anjiraga ni ndacenjia biu gwikinya machi ri kana mwaka withia ri agacoka o haria bishop riu ri mutumia uyu kuya na mwihoko uriku ati muthuri wake ati ni egucenjia mwaka uyu biu na thina wa thuri kuga ni megucenjia makana ya gucenjia wiha undu uria weho na wakihoto ni atiriri wakorire muthuri ucio ari mugima nake agukorire wi mugima mundu urenda gucenjia muthuri wake ndakoragwo na ihenya right hatire muthuri wacenjirio na ihenya no erirwo nekuragwo ndagakiro koguo andu ale atumia ale othe maraturora nie ndi muthuri umwe nie mutumia akwa ne ajenjirie muno maundu maingi ma maisha no gutiro ndresikiria ajenjie na ihenya auga gondo ngamba kurora kihoto kiaguo ngauthima na hindi iyo nake akirite kindaramenya ngwiria no ne kurora ndirarora ngaikara ngarora thutha wa meri 6 ngamwira no ndu uria wanjirire ri ndona no weka tucenjie akonda na patience angiorire meri iyo riu koguo nake mutumia wothe muhiku akamenya mundu uyu wamukoririe akiritie miaka 18 koguo miaka yake ya gucenjia ni yathirite tucenjagio miaka eno kuma mwaka umwe nginya kindu twendire niguo tucenjagio no uracemania na mundu ari 30 ni urona ugicenjia muti ucio na ni mugima ni kahora ukamwira na haha ri ndwagirirwo ni gwika u agakira ukona thutha wa meri 3 niguo kwira na kaundu karia wanjire ndona tari guo mutumia mugi amenyaga Ngai ni wega riu ninge reke nduti ongi no kugeria gucenjia muthuri ihenya ni guthukia mucii tonda bicenjika niguo na no turagithie tukioyaga ciuria na mwena wa Facebook page kakirwo ndimugeithie muno muthuri ugwitwo wa Ndaro Zakaria akija ndimugeithie ndaita ikibisho ni akinya mucii gwake riu na ni arakiririria muno korwo ni akiuma na ithu akinjira ndikimugeithie muno erore itu kuria mwena kwibanga na Kameme TV page gwitwo kwibanga na Kameme TV akathiri wa Njuguna na mashabiki akameme mendete kwibanga makijia ndikimugeithie na ciuria ni nyingi muno tuguthie tukiciroraga na nyingi muno gukombaina haha cia Sunday no tuguthie ciuria nyingi muno Catherine muthuri akaiga ati mutumia wakwa ndindaga ngimwira uria tungika twiteithie no ndionaga tendaga undu muthuri tocio wena mutumia enda tu ku relax ndagwenda guteithia muthuri mucii tu na ndekwenda guthumburwo ungimwira atia muthuri tocio reke njire muthuri ni wega we tondu ni uroneka tora menya kuri urathie na ni wega kugucia mutumia uyu na muthuri ni leader na mutumia ni leader na rimwe ni tutukanagiro tukarigo kana ndio mwana tondu kuri andu mokire kihiko ni tondu ni ndendaga guikara na tababa ndacaragia baba wakwa muoyo ndacaragia muthuri uhana baba koguo no korwo mutumia uyu ni okire guku agikora father figure koguo nake akeiganira koguo uria muthuri uci gikwira ni atiriri muheaga ga challenge kanini ukamuheka homework na ndukamuhe na gukuma tondu ungikuma mundu ni acokaga na thutha na kahingana tondu uyu mundu ni wakure munyite guoko akinya makinya meriri mwire no akinye makinya matano muhe mwihoko nawe mutumia mundu ni athiaga na akaga gucoka ni wega mutumia umenye ati muthuri waku no athie thavari nage gucoka koguo no nginya ukire nigetha uririkane ura ndoigire Sunday oria twirago kanitha-ini kana mohiki-ini ati mutumia ni we ngingo na ngiuga mutumia ni we deputy koguo ni ukwenda kumenya uria mundu ri ongika ndukareke gap etwike nene muno na ni njugaga atiriri mehia matongoria ri ni mehia matongoragia leader sin is leading sin na tondu mundu waku ni aroneka taramenya kuri arathi we muthuri ri na no wega kwirora ito no korwo mutumia aku ararora akarigo ni kurathie mutumia umenya gutire handu hangi ukona muthuri tigo cio mwinake koguo uria wagio ni gwika ni guthondeka geikaro giki na gukira umenye ni wahikire
ndeiguire toro Sunday gutire mundu wa uhikite virgin ukire umenye ni wahikire na wina twana kana nduri twana na wina muturire koguo nduikare o haria uri ukira ikira ikakaundu ikira kio ono he mutumia muthuri waku ngoro ni nduigire Sunday ngiuga thuko icio ne iretu mathiaga matare nguo muhe ngoro nigetha tutige gutwika ni wakinya na nduri urakinya ni hindi wanjiriria kiuria gicokie wega muno na he mundu ranjira ati muthoni muraiga ati ani na wakwa ni gute agiona mbeca ambagia thabari ni mwandike no mbeca ciake ti cia family ndimute kana mukunjira nyumiririe mwaka ungi Bishop ucio ri ni wega kumiriria na ihinda riria rega kwaria ri ni riria gutari mbeca mundu tocio kuri andu manyita mbeca matire ona ungitinda hau kinegena ndangigua ciathira ni ragia matu na hindi yo ciathira ni ro mundu eragwo last time riria wagire na mbeca wekire 1 2 3 na ni ndeciragia gugutiga na riu ngwenda gukwira atiriri ngiciria nyumiririe to tutiaritie riu ri ningi wagia mbeca kungigia oguo ri ukamenya tukagura riu mundu endaga kwira riria gutari mbeca no ndungira mundu riria ari na mbeca ukamwira nie nguthii oro riu nie ukwira thie tondu ne ukiona ngina ihe tondu na cash ikuwa andu mendaga kwaria hindi riria gutari ona mundu rume aragirio riria tarakarite mundu rume onyuaga ndararagirio hindi anyuite te hindi anyuite umwirage nie no ngwike gutiri undu angeigua endaga riria ari suba wairiria urokire ri hari ciugo uraririe na ciana cirari haha ukaigwa mbiriria gukana kama ndukae gukana to nie riranyuite niwe uranyuite ukamwira riu ri reke ngwire uria guguthie no ndungihota kumwira riria anyuite tondu hindi anyuite ona kwira kai ungeje katia ithwe bari ang'ania tutina inagio miaka riu no na riu ikuo mundu aragirio hindi ria ari suba ndakiuga kiu Bishop wagwe tandi ngukirihana kingi kio ngiwihana ke ati mutumia acaragia kamwe kaga kumwariria tuikarite na muthuri miaka 10 na ndionaga change my husband comes home from work ati muthuri wakwa aimaga wira agaikara ndagika 30 agakoma akoma rucini ri okiraga imite ndaigaga undu na riu nie ni nogete riu uyu ni arenda kwaria na muthuri no muthuri nake ndenda kwaria uka nyumba agaturuka agakoma rucini huru akaima muthuri ucio ri tigwa hanaga kiambiriria ni gucenjia cenjia hari handu ahaneirie uguo niho mundu endaga kurora ahaneirie uguo ha ta riu hari change ukahe mundu mutumia agianda mundu no akorendete mutumia muno wagia nda wone ole mwene akweherera wone ni acinjia biu na ni ona nduri mutumia na kuma indi ona wagia kana ndaka gucokerera tondu psychologically hari kiundu kia mukorogire muno akiriguo ni agiri riu mundu tocio enda kwiro ndicenjetie ndio uria ngoragwo hari maundu mamwe atumia matamenyaga tutiui ta riu uhoro wa kugia kana na nduri wa kwiriria mutumia ongiri kai ungimenya uria guthiaga ndungimenya nie ta ona mutumia agia kana ndugucia no murwaru miaka iririta riu ndekwenda kuhutia ndari yahona riu mundu ndendaga kwirwo no kuga uyu ndamenyaga riu maundu mamwe no kurigwo ndari gukenda mwirori witu agituhurire namba ya thimu nigetha nake tukiigue mawoni make bombo thimwe cia ndumiria ndirasampuhaniria wa ndumiire Sunday na ona iria ndumiria tha ici no nguthi na mbere na gwicirorera namba-ini ya 21182 Kameme TV Kenya mwena wa Facebook twi live haria Kameme kwibanga na Kameme page-ini yakwa muthoni wake Pascal na fans muthoni Bishop nake page-ini yake na Catherine thina mbere na gutwariria na ni njui ni tuko tukiamukira thimu tugithii na mbere na tutikuma haria tuma ni tuguthii na mbere tukirora mahitia maria maingi muno andu mekaga makiambiriria mwaka makagiria mone maimirira mega mwaka ukirikirira o tukithia na mbere na gucokia ciuria Catherine ni ugutwirite uhoro wa andu kuiga kamuthitho kao nigetha magakiona kindu kana makihonokia kindu na ni ugutwirite o undu ungi na no gutuongerera ungi thaici nikenjugi atiriri wega tugatwika realistic na gikuyu ni kiriko ni nguruta gikuyu tukibanga uria mwaka witu gutwika ri githungu tugaga tukibanga goals ni wega tubange maundu maria realistic akoro thondekaga ciringi 1000 wikire ni hote kuvangira ngiri iyo ngimenyaga nie kuri iyo nie gwikiro nio ciana ciguthoma nayo nigetha tutigatwike maundu maria turenda ni manene gukira haria turi
ni wega gukorwo na witikio ati rucio ni gukagira no ni wega kumenya atiriri nimwe ni guthiaga na gugatura kwoguo ubange kiria wina kio no coke uririkane atiriri ndugakorwo ni ihenya ona mundu athie ahanda mbegu ndathiaga kumburia onekana ni iramera ni amiheaga kahinda nginya riria igatuika ni yoima na tuge ono ngihanda waru muthoni-ri rimwe ni gukaga cikarwara njiguaga mami akiuga muthingitho cikarwara muthingitho cikareo ni igunyo tikuga hau ni akua ngoro yake kwoguo ni wega umenye mwaka ni mweru no we nduneruha. You're right. Mwaka ni mweru no korwo na mbeca ciaku ri citire cireruha citire ciracenjia kwoguo umenye ati ngũikara na mbeca icio ngimenyaga ni ndohegio ni kwibanga ati ni ngũiga muthitho mugikuũ ni atwirire ati utonga ni matigari manda o tou tunini tubange na tathiu ona ngirora maundu maria mekwo bururi-ini ukuiga ta kandi no ya guthi thibitari ri na turihaga magana matano ri no umibange umigayanie o muthenya wone o muthenya ri haya ni ciringi cigana ona tikibao na reke ngwire Ngai ni aturathimite na atumia Kenya ni makoragwo me smart ungirora mutumia kuma kiongo nginya kuguru ukona uria mutumia ucio ekirite no ya njwire thondeketwe karugo gwe geikara oguo hena mbeca tukuiga atiriri reke tutie gutengerania na aria me mbere itu tutie kuria marathie twike uria tureka tukimenyaga rucio rwitu ri rukare o muthi kwoguo ni twibange tukimenyaga ria njugire ati gwika mahitia ri no gukorwo gwikwa goro muno tutigacokere mahitia maria turekire mwaka ucio ungi tutigacokere ati o handu hothe twathie na njugaga tukitwo gukorwo ho wimenye umenye ati ona ndathie ndakorwo kiungano-ini kiu ri na gwakwa gutiuma na kindu ri reke nditigirie kindu na njoke njuge atiriri ni wega tukamenya ati twateithia mundu ucio ungi ni kuhanda twahanda ona kana twateithia muthini ni kuhanda twahanda nigetha ugakorwo ni ithima ingithunduka here and there na ndukeire kiria wina kio ngwire ugie na attitude ya gucokia ngatho kau kamuthithu kau kanini winako ukonjorithie njugire mutumia ombitwo na njira ya mwanya aheago kathego kanini kathego kau kanini gagatuika mwana mugima na njoke nyite teachings aid ciakwa njuge wiganire uria gwaku kuhana aikororo kire urakora mundu waku hia eigano ndinuga mundu wa mwiri wa nja eigano iganira gaka ni ga toothpick na gicuhi gia karamu akora mundu waku na hari eigano uri iganira kuri uri tondu Ngai muthoni mirimo yokire meige wathukire no tharia ni mutego na gutire mundu weiganagira kogo no nginya wire mwiri waku go bishop woiga ona ngoro yaku mire eiganire kuri urari but oiganira kuwurire you make it better ciringi icio ciaku igire cionjorithie ndukanine ciothe niguo ndi turaria uhoro wigie gukuraniria mecirio na micina no guo na bishop ugutiriete point yaku ya mwisho na tuongerere ingi oria andu na muno athuri ni maitia mariku mekaga magatuma na haha hena thito nyingi muno cia athuri matitite atumia haha ndio kwa tu uria tuweka bishop marauga athi nikuguthomera ciga ndonda nyoge gitumi kimwe kia maundu maria andu mahitagia mwaka ukiambiriria makamarehera kwirira mwaka ukirikirira riu ehenderia andu marambiriria mwaka ri mundu ni endaga ona wakorwo narabanga mibango ri abange na kindu gitagwo reality. That's right. Okay, ndingigiria andu mauge ati nie ni ndiretikia tondu tutire hindi tukaga gwitikia no mundu ni endaga kurora atiriri mwaka uyu ni ngugura ngari mbeca iria nyonaga ni cigana na mbeca iria nyonaga ri family yakwa no itikire ndimihinyiririe mage kugura nguo mwaka uyu ngure ngari ino tondu ni undu we mahitia muno muthuri kurehe ngari ige hau nja orio ni mutumia wake ndukimeingirie tutinangie turie asinuru ni kurumwo ukaigwa na warumwo uru muno riu ri ugoko mwerete ri kaini ki machine ni ndakigura ai kina haha nja ndaigo ikiruruma ukai na akirogo kamwe ikota na kena na ariko ni mutuare turi kogo ni kuga ati kiria twekaga ri
especially angĩkorwo harĩ ũndũ ngugaga na ndinarĩkia ngugaga atĩ mũndũrũme ahikagia mũtumia wĩna mĩaka mĩnini nĩgetha ũmwathe na nĩgetha ũmũcontrol nĩguo okay Bishop rĩkia hau ndĩ hamwanya mũno angĩkorwo ũhikagia wahikirie mũtumia mũnini gũkĩra wamũhikirie nĩgetha ũmũcontrol ndagagũcontrol koguo ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ ndũkoragwo ũkĩrĩgĩrĩra nĩ akoria kĩũria kĩa mbeca to nĩ kana harĩ ona mũkĩbanga mĩbango yothe ũracontrolaga ũguo akera na ngwenda ũgakinya nguo hana na mindira icio ũrekĩra ti njega ũgakorwo na kwanyu ndũgatinde ũgĩthia ona mami wanyu akwĩrire atĩ mami ekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ tũgathiĩ Saturday mwĩre tũtigũthiĩ anjĩra tũtingĩoneka hatirĩ na thĩna nĩwona rĩu onawe o ũguo ũrendaga nĩ waheo rĩu mũtumia arĩ kũigĩra nyũmba ndakontrolagwo rĩngĩ nake nĩrĩo ngwega rĩu nĩ ndakinya gwakwa rĩu nĩkĩo wĩigua arũme makiuga rĩu mũtumia ndakinya mũciĩ no gũthũka arathũkire nĩguo Kameme TV halo gwa Kameme halo mũthani wa Pepas ndĩ mwega mũno my brother ũrahũra kuma kũ na wĩtagwo atĩa nĩ Ndirango wa Karau Ndirango ngeria Harrison Ing'ang'a ndageithĩka no ngeria mami witũ hau yes ageithĩkĩte mũno okay thengio rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ ndĩrona mũkĩte wega biũ rĩu ikarĩra inini rĩ ihiko-inĩ ciĩna thĩna mũingĩ mũno ũgakora rĩngĩ mũndũrũme nĩ arehokeka no airĩtu matirehokeka ta rĩu he mũrata wakwa ũmwe agakoretwo ena bamĩrĩ agĩcoka hihi kũrũmĩrĩra mũirĩtu ũrĩa marĩ nake rĩ mũirĩtu agakorwo ahũthĩrĩte cindano ya mĩaka 5 na mathiĩ thibitarĩ hana harĩa rĩ ndagĩtarĩ agakĩarĩria mũirĩtu agagĩkorwo na ũritũ wa kũruta rĩu ngwenda mũkĩmũcokerie mĩtambo-inĩ mũmere rĩu kĩhiko kĩao nĩ gĩbatiĩ kwenderea kana nĩ haronekana mũirĩtu ndatuĩte macio ma kĩhiko nĩ mahikanĩtie already nĩ mahikanĩtie okay sawa kĩũria kĩega Ndirango geithania Karau nĩ tũgwĩcokia asante sana Kameme TV hello Margaret hello haya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria na thimũ ndaigua te ũngwaragia nayo ya kĩrenge kana no kĩigua ciũria icio cikĩhutĩtie ũhoro wa family planning no ũhoro wa mũirĩtu gwĩkwo airĩtu mabangagĩra ũciari tondũ nĩ kĩũria ingĩkĩenda reke njoe ũhoro ũcio tondũ nĩ ngwendaga kwaria ũhoro ũcio njuge atĩ mĩtugo rĩu nĩ yũkĩte thĩ biũ character nĩ yũkĩte thĩ biũ na nĩ njugaga ngũiga atĩ mũirĩtu ndarĩ na family arabanga na ũthecwo cindano ya mĩaka 5 mũthoni ũcio nĩ ũndũ ũrahapeni mũno kwanza ndawa ĩno ĩtagwo P2 the morning after ĩyo nĩ ĩranyuo mũno nayo nĩ ũgwati mũno tondũ ndawa ĩyo ĩgĩthondekwo nĩ arĩa mathondekaga ĩnyuo maita merĩ mwaka na mũno nĩ ya emergency rape na makoiga chances ya mũndũ kũnyitwo maita merĩ mwaka nĩ nini mũno na ciana citũ ciranyua ndawa ĩyo ta ya family planning na nĩkĩo mũthoni ngwĩraga ũgatheka hĩndĩ ciothe njĩraga ciana citũ na nake ndĩmere rĩngĩ atĩ sex ti emergency gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ tondũ wa kwaga no andũ aingĩ mũno nĩ makuaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio koguo nĩ ngũhoya airĩtu aitũ tondũ by the way airĩtu nĩo manyuaga no mathecagwo cindano njamba citiĩkaga atĩ koguo nĩ ngũhoya mũirĩtu ũtuĩke wa gwĩkinya biũ ndũgatuĩke we nĩwe mũtana gũkĩra Kameme TV atĩ ũtanahĩte gũtana aca wĩkinye tondũ rũciũ nĩ ũkarĩra tondũ ndawa icio tũranyua na maũndũ macio tũrathecwo cindano nĩ mekũhukia rũrĩrĩ njugaga mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ kiugo kĩngĩaga tũcaũ gĩtingĩona ng'ombe ndĩmũkĩrĩnyaga mũthoni koguo no nginya tũmenyerere airĩtu aitũ rekei ndĩmwĩre akorwo mwanake arakwĩra no nginya mũkomanie nĩgetha akwende hau ti wendo ti sex na sex ti wendo na sex nĩ secondary na reke njuge atĩ abortion ti kũbanga family planning koguo airĩtu aitũ
ciana citå nä twänyitie må no tondå nä kå rä no gwati rå cio na nä ngwenda gå coka hanini mandĩko-inĩ mandĩko matwä rä te atä å tharia nä må tinå å nyitaga arä a marakarä tie Ngai no korwo kairä tu kareigua thaa ici ma å rugarä å rä a ndä naguo nä må ingä biå ndingä contain no å hote gå contain tondå å cio nä mwä rä waku na Ngai å rä a watå mbire nä ombire akä menyaga å horo wa kuonana kä mwä rä nä wa kä hiko-inä na wona twaga gå ikara wega må thoni rå rä rä nä rå kå huka na korwo må irä tu no nginya wä ke maå ndå macio thiä å hike ona bishop wä haha no twohithanie å hiki na må thuri å cio nä atå ria kä å ria kä mwe kä a mwanya må no bishop å cio wä na må irä tu wä hä ingä te mä aka 5 kwaga kå gä a mwana already nä må hiku kä hiko kä u å rakä ona atä a må irä tu å cio tå tanamba kå må tuä ra atä nä må ru rä må tumia ndangä å kä ra å guo ethece cindano ya mä aka 5 harä kä rä a gä atå mire harä arä a mamwä kä rä guoya harä må ndå wa mwandäbaicire harä kä ta rä u harä må tumia å mwe ndaragia nake tondå må thuri mokire nake kanitha-inä må thuri ngä må ria må kwenda mahoya marä kå må thuri akä njä ra nä twahikania mä aka 3 na tå tirä kanaä rä u tuoka nä getha å tå hoere na nä tå Ngai nä egå tå ma må tumia å yå wakwa agä mwana rä u makä hinga maitho rä må tumia akä ngå thagå tha ngä må ria nä kä akä njä ra no ngä mwana nä kå rega ndä rarega no rä u akä heheire å guo må thuri ahingä te maitho ndä akä hingo ngä mwä ra nä kä akä njä ra må ndå å yå rä ndionaga tarä angä tuä ka rä koguo wä ra å rä a ndambä rä irie kå ruta må nene nä kå rora må thuri å yå ogomete kå tå gä kä må rå nga na thutha wa mwaka agä gä tiga tå maå ndå tå rä a twatå maga å yå anegene må tumia no ndagä ire no rä u må thuri kä rä a kä arä thä na nä atä anjä rire kä ama nä kä raringä kire må tumia nä aragä ire nda no rä u ndingä hota kå mwä ra wä ra å rä a tå rarutaga rä u å horo wa ma nä atä rä rä å guo oria må tumia å cio guo ekä te nä atumia aingä mekä te na nä atumia aingä maugaga matirä na angä mageka å guo matumbä mothe magathira rä u agä coka kwenda kå gä a nda ndangä gä a hatirä kä ndå rä u koguo tå tingiuga aingatwo tå kwenda gwetha maguoya make maumä te kå tondå wona å ngä rä å kora ena ya mä aka 10 wakorwo ä kuo niguo nä tå thiä te na mbere o wega biå message emwe roria atä bwanangu anakunywanga pombe sana na kutembea na wanake wengi please help me juu nasikia kumwacha mwaka huu sisikii kukaa hapa na mtoto na niko na mtoto wa miezi 4 nimwache ama nä njåragia må ndå okä å ria atä rä rä må kä erana na må ndå å cio no wanyuaga njohi tondå korwo nä akä nyuaga tondå korwo nä anyuaga ngå kwä ra atä rä rä må he time nä ekå nyuå ko na nä ndaugä te aba wä ndä ngä na gä kä rä nyaga ngiuga wathiä wethurä ra kä bä ndä thå gå naga kä bä ndä gä aku akorwo wathire å kä ona å cio nä we må ndå å rä a wakå mbire tondå kå må tumia menä anjä rie niä ma ndaiguaga njohi ä kä nunga wega hä ndä ä yo ngå kwä ra atä rä rä tiga kå rora nja actually hä ndä ciothe twä ciragia atä rä rä kå rä a nyeki ya nja nä nduru gå kä ra gå kå tå rä ndenda gå kwä ra atä no wäikare kå u na må ndå å cio no agarå rå ke tondå nä agarå rå kaga na nä å rä a å kå må tiriti o å rä a mwendanire reke ndä cie no korwo ndakä nyuaga nä kå nyua aranyuire but chances are no anyuaga å rä a wahingire maitho kä ona å cio nä we o arä må rä u å cio nä we waku rä ngå kwä ra atä rä rä å mä rä rie na å gä na mwä hoko no å kamwä ra o hä ndä ciothe njohi ndä akaga njohi rä njohi ya kuoha athiä å kä mwä raga njohi nä kuoha yohaga na kå må tiga gwaku ndå na må teithia tondå å yå nä må ndå na nä ndigwä ciria kå u watwarirwo nä må ndå reke njuge atä rä rä må thoni ihiko nä cia mä themba mä ingä no ikorwo cirä mä themba ä rä kå rä atumia nguo ciao ciahikire mbere yao mathire magä kora ndoka ngä rara gå kå ngä tiga nguo ngä coka kwa mami ngä å ka rå cio ngä rara ngä tiga nguo ngä å ka next week ngä tiga nguo gå kå gwa karira koguo ngä rigwo atä rä rä ndacoka kwa mami ngekä ra kä ngä ikara o gå kå koguo ndenda kuga atä rä rä o ũguo watuire kå nä kuo gå ikara må thiä kahora må ke kahora tondå nä kå garå rå kago nguga atä rä rä matua nä maku no nä ngwenda kuga nä wega ithuothe twä kä hiko-inä tå menye gå ikara na matua marĩa tå tuĩte learn to live with the choices you have made all right
na he kiuria kirathie haria kia bata muno Bishop Torori mutumia maikarite na muthuri na muthuri ucio ni arahonokagia o mbeca riu ri secretary ni asevaga no ni aremunyire nacio riu mutumia ucio etagwo Mena no akuria Mwea ri akaigwe muhuthiku muno mutumia ta ucio tukumuhe mwihoko uriku riu ri mutumia ucio ri tungimwira ri ni eyomiririe tondu ndamenyete muthuri wake wega na riu muthuri wake kiria kiratumire munye na tubea tuu ri ni tondu ni aramenyire uyu no ende gutu supervise riu arora na nie ngwenda kumwacua haha twi TV-ini ahura round ni agucoka riu atari kindu ayo no eguka ndugeci ati ndeguka mutumia ucio hatire kundu kunani athiete milioni ithiraga na thiku ogo no eguka Reke nyongerera hau ha Bishop thiini wa muturire ri kuri andu mithemba ena kwi mundu wa gukuhuthira to nienda gukuhuthira kwi mundu wa gukwenda to nienda gukwenda kwi mundu wa gukuruta na nowe murutani kwoguo we Mary ni ukwenda uthome mundu ucio uguo Bishop uga na woe lesson tondu ndigwiciria mwanake ucio okirire rimwe akiumiria mutumia ni ombito undu very different njiguaga mutumia tukirwo twina 6 cents meciria maku ni makwiraga undu Mary meciria maku ni makwiraga undu na Bishop Torori ni ndungata ya Ngai ni aria jambe guthiururuka acoke Mary wona acoka ndukamuguthe ndiguthago ekiume irima mucokie mucie boriku riu Bishop gutwira atiriri athuri aingi meka uguo metagirwo makinya ati miaka 60 hau niho arurumukaga ukona mundu niho arurumukaga ukaje kuona no ajia gwikwo tumatharo na tukwamba guikiria hanini nigetha tugicokeria tugithie na mbere rwathie kuraihu 21182 no gwa ndumiri ciaku Kameme TV Kenya andika like kana ukira like page ya kwibanga na Kameme TV ithu twi haha na no tugucokereria